Kanjo ya thikabu wa kanitha wa Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya kanitha ũrĩa wĩ arũmĩrĩri aingĩ nĩ nyitanĩire na ngwatanĩro iria ingĩ cia kanitha itiganĩte kuga atĩ mĩhang'o ya gũcenjia watho rungu rwa mũbango wa BBI ĩratwarithio ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũtongoria wa kanitha wa Gatoreki ugĩte atĩ mamwe ma maũndũ marĩa matambũrũkĩtio riboti-inĩ ya BBI magĩtarĩrio ta kĩhonia kĩa mathĩna marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ, mũthia-inĩ makarehera Kenya thĩna mũnenanene gũkĩra ũrĩa marecirĩrio maroka kũnina. This is not about political competition. It is not about for or against, yes or no. It is not about 2022. It is and it should be about Kenya. Wa mbere, thengia kuongererwo gwa iturwa cia wathani, athikabu maroiga atĩ BBI ĩhete president hinya mũnene na Kenya nĩ moĩ wega thĩna ũrĩa ũkaga na president wĩna mahinya ta maya. Tũheagwo mahinya nĩ constitution. Constitution hiyo no ĩmũhe hinya wa kũnyarira bũrũri handũ ha gũthondeka bũrũri. Noguo tũkoiga atĩrĩrĩ, president nĩ atiga kũheo mahinya mangĩ marĩa arĩ namo nĩ maiganu, atiga kũheo mangĩ, no kĩrĩndĩ kĩheo hinya arĩkĩo. Kuongerera namba ya ambunge na maseneta, athikabu moigĩte atĩ thengia ya mĩgambo ĩrĩa ĩrahũthĩrwo gũtindĩkĩrĩria rĩciria rĩrĩ ngoro-inĩ cia Akenya, Mũkenya nowe ũgakuithio mũrigo wa kũmarĩha mĩcara, na igũrũ rĩa ũguo kĩrĩa bũrũri ũrabatara ti thirikari nene, nĩ thirikari ĩratungatanĩra wega. Ũigĩrĩrĩki ũcio wothe rĩ ũkũigĩrĩrwo mũndũ wa Kenya. Na nĩtũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kũnyihia mahũthĩro thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ matirahota, andũ a Kenya matirahota kũhota maũndũ macio mothe, matirahota kũmahe mbeca cia kũigana nĩ ũndũ wa ũrĩa burden ĩnenehire. Athikabu a kanitha wa Gatoreki maroiga atĩ mathĩna marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ marĩa riboti ya BBI yagĩrĩire gwethera kĩhonia nĩ kũrehe ũiguithanio na kĩhoto kĩa ruo na ngero iria andũ manatũngio na hau kabere, gũtũgĩria democracy na ũtongoria mwega na kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Can the country afford to spend its very limited resources in a referendum when there is a struggle in the education and health sectors to provide for urgently needed support due to the effects of COVID-19 pandemic? Kanjũ ĩno ĩrĩte Akenya makĩria arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki mathiĩ na mbere na gwĩthomera riboti ya BBI, ĩndĩ magatara arĩa maregũtha gĩthũri makiuga atĩ ĩkũhĩtũkio Akenya amwe makĩendaga kana matekwenda magũithagũithie ũrũrũ wa mĩrũgamo yao na mũbango wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri wa Kenya wambĩrĩrie na ngoro citheranĩire, andũ maheo kanya meitũrũre na wa mũthingi mũbango ũyũ ndũkahanyũkio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.